Gĩcagi-inĩ gĩa Gĩthima wadi-inĩ ya Gatuanyaga mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kĩambu, aikari maraikara manyitĩrĩire mara na ngundi. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria maratũngana nacio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩa kĩmagithĩtie thayũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩthaĩte na matharaita matuhu na tũhiũ matharĩkagĩra mũingĩ wa itũũra rĩrĩ na tũhiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcoka kũmathecanga nginyanagia gũkua. Gũkĩrĩkana nyanake ici citirĩ thuti wa kũiya indo cia aikari aya. Ũguo mena indo nyingĩ mũno marahũthĩra. Twagagĩtie mũno mũno tondũ rĩu nginya kũinũka mũndũ arainũka tene tondũ rĩu wau ndũngĩtukĩrĩrwo. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, nyanake ici cikoretwo ikĩendia bangi, cang'aa hamwe na indo ingĩ iria ngananie gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Ũmwe wa aikari aya ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Eunice Njoki akiuga atharĩkĩirwo gatagatĩ ga kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa aumaga wĩra-inĩ na gũtigwo akĩhonia nguraro cia mũtwe na magũrũ arĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 thutha wa gũtũngio mbara makĩhũthĩra cuma. Twakinya thibitarĩ nĩ ndatumirwo mũtwe no kũgũrũ no kuohwo ndohirwo tondũ ndiracokire kuoherwo medical. Ngĩtumwo ndigi ta ndiũĩ kana nĩ ithano. Agĩtarĩria mwena-inĩ wake Hannah Wanjikũ Mwangi ũrĩa ũikarĩte gũkũ kuma mwaka wa 1968 ahonokire gĩkuũ cia rera thutha wa kũhota kwĩhonokia kuma moko-inĩ ma nyanake ici rĩrĩa athandire mbu na gũteng'era kwĩhitha thutha wao kũmũhobanĩria na kwambĩrĩria kũmũtharĩkĩra na indo nduhu. Gũkũ nĩ gũkuĩte andũ atano hamwe na ũcio ũrakuire ira igũrũ rĩgiĩ kũhũrwo. Nĩ kũrĩ magego monganĩtio kang'oki, kairĩtu kangĩ koragĩtwo. Nĩ kũrĩ mwanake wĩtagwo Ndung'u, ũcio ũrahũrĩirwo haha mburoti, ahũrirwo mũthenya wa hĩndĩ ĩrĩa kwairaga. Ahũrwo arakuire ira nĩ internal bleeding ya mũtwe. Aikari aya nĩ mokĩrĩire maabitha a borithi mwena ũyũ ũndũ ũmwe na maabitha a wathani wa matũũra nĩ gwĩkururia gũikia nyanake ici ngono ũndũ ũmwe na kwambĩrĩria kũhũra mĩriũngo mwena ũyũ nĩguo kũhukia waganu ũyũ. Rĩu tũrenda gũcokanĩrĩra tũmenye ũrĩa tũngĩka tondũ nĩtwarigwo nĩ atĩa tũngĩthiĩ na mbere tondũ rĩu rĩ ona mangĩbuata history ya mũnyo nĩ moĩ tũtigaga ici ithuĩ nĩ tũkũmonia tũkũmonia. Agĩkararia ndeto ĩno, mũnini wa county kamanda wa borithi sub county-inĩ ya Thĩka ya mũhuro Mũthenyaga augĩte no riboti igĩrĩ tu cihũrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ciĩgĩmainie na tharĩkĩra cia nyanake ici. Tuko na only 2 cases of assault uko Githima. Kuna mama kwa majina anaitwa Eunice Njoki Njogu. Huyu mama aliweza kuvamiwa akiingia kwenye boma lake. Usalama utaimarishwa kwa sababu tunaweka patrols. Curfew time inakuwa observed. Tukipata mtu nje wakati masaa curfew imefika tunashika. Kuhana ũguo Mutheni augĩte ũthuthuria Mbaranginyo no ũrathiĩ na mbere na gũtabanio nĩguo gũikia ngono arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia maya.